Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri Kago wa Rendia o ũndũ ũmwe na Kamau wa Kang'ethe. Rĩrĩa kinya ithaa rĩakwa rĩrĩa ngũrehagĩra mũgeni na makĩria mũthenya wa kerĩ nyenda tũkarora ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na andũ ethĩ nĩ maũndũ marĩkũ maragerera makĩria magĩciria nginya iturwa cia ũtongoria na maũndũ matiganĩte na mathĩna marĩa maragerera. Koguo gĩkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ ririkana gaka nĩ kanya gaku ga kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri na nyandĩkĩra ndũmĩrĩri tũkũhota gũgũkinyĩra nĩgetha ona wewe ũkĩhaha ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ũarĩrĩrie maũndũ marĩa ũreciria maragia andũ ethĩ tondũ maũndũ methĩ no maririo nĩ andũ ethĩ no ithuĩ ta ithuĩ maria handũ-inĩ handũ ao nĩkĩo tũraikara tũkĩmwĩtagĩra andũ tacio. Ta rĩu mũthĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ tũmenye na njamba nini ya kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo wadi ya Rũgĩ wadi kũrĩa sub county ya Mũkũrwe-inĩ Mũkũrwe-inĩ county ndĩkĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ county kana Mũkũrwe-inĩ sub county ndĩkĩrĩ kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ county. Na ririkana kũu nokwo kwa mũndũ wĩtagwo Jimmy tũrutaga wĩra nake gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ akenete mũno nĩ kuona atĩ nĩ tũrehete ũmwe wa kũrĩa kwao mũndũ mwĩthĩ na nĩ ngwamba kũmũnyita ũgeni nĩgetha ambe tambũrũkie kũhana atĩa njamba. Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Na njuge nĩ thengi mũno nĩ kũnjĩta haha nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana wanyu nĩ ũngenetie mũno nĩ ũrĩa mũndugĩte ngakena mũno gũkorwo hatwarĩrie maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na nĩ ndũmĩtwo ngeithi mũno kuma kũrĩa Nyĩrĩ gwitũ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ kwĩ mwanake ũmwe ũndũmire ngeithi mũno kũrĩ we mwanake twĩtaga Senator Steve Derry kuma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ tũmwĩtaga Senator kijana Steve Derry anjĩra ndoka haha ngũgeithie mũno ndageithĩka wanamwĩta haha na mũgateretanga na kwĩ mũyuthi ũngĩ ũtongoragia mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kasarani wĩtagwo Mwangi Gĩkũyũ akwa ari munene wa yuthi kuria mwena wa Njirũ Kasarani anjira ngugeithie muno andũ akuria gwitu Mĩhũtĩ gicagi kia Mĩhũtĩ Kiranĩro Mwerũ Ngamwa na manjira ngugeithie muno na tumagi na ndakinya ngeithi cio haha. Asante ndugitĩrĩra wĩtagwo hari twajitagwo Gĩcũkĩ Werũ otara wakiga kuma kuria mwena wa Nyĩrĩ constituency ya Mũkũrwe-inĩ wadietagwo Rũgĩ itũra rĩtagwo Ikiranĩro kuu nĩ kwa mũciĩ na niĩ ndutaga wĩra na NGO etagwo Youth Senate Kenya Organization wĩra witũ nĩ gũtetera maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kũmonia gacĩra kuona ũrĩa mangĩona wĩra thirikari-inĩ ũrĩa mangĩona tenders ũrĩa mangĩteithĩka maica-inĩ matige maũndũ ma drug abuse na mahote gwĩtwara kau gabere. Nĩguo nĩ tũgũka kũrĩ we na wĩ hau kũndũ kũu wanjĩra gwĩtagwo Mĩhũtĩ rĩ nĩ ndĩ mũndũ njũĩ wĩtagwo Rita Maina ũcio nĩ ndĩmũĩ wega mũno na ũcoke hau mbere hanini wahĩtũka rĩu Mĩhũtĩ waingĩra kũu Mũkũrwe-inĩ Central rĩ ũngeithĩrie mũthuri wĩtagwo Gatheru wa Maĩ ũcio nĩ MCA wa kũu kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ Kĩahũngũi kũu no Mũkũrwe-inĩ Kĩahũngũi Mũkũrwe-inĩ Central na ũcio Gatheru wa Maĩ nĩwe MC wa kũu wadio ya Mũkũrwe-inĩ Central na Rũgĩ rĩ ho yacinyitanĩte neighbors wakinya haria waituka South Teto Girls wahatuka South Teto guthi uguo nya haria harusi Gĩbaki uguo haya ingia harusi Gĩbaki hau niho rũgĩthireire ambie guthi Mũkũrwe-inĩ Central. Karibu sana ndiona wĩ kijana munini uthomete nginya haha hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũigua kana nĩ ũthiĩte thukuru? Niĩ ndambĩrĩirie mathomo makwa kũrĩa gĩcagi gĩa gwitũ kũndũ gwĩtwo Mĩhũtĩ Primary School gĩcoka ngĩthiĩ Othaya Boys gĩcoka ngĩthiĩ University of Nairobi macio nĩ mathomo makwa. Kũrĩa university wathomeire kĩ? Kũrĩa ndekire political science na international relations na bado no ndekaga kĩndũ gĩtagwo procurement and supply chain management. Kawendete siasa kuma wĩ mũnini tondũ rĩrĩ ikorwo athiĩ university gwĩka political science nyona andũ aingĩ arĩa mekaga mamba gwĩka basic degree kana eka degree ĩngĩ gũcoka kona athiĩ gwĩka degree ya political science. Niĩ maũndũ ma ũtongoria ndambĩrĩirio kuma ndĩ mũnini kuma ndĩ primary school tondũ ndĩ class 2 nĩ ndatuirwo prefect nĩ mwarimũ wĩtagwo Mrs Mwangi kũu Mĩhũtĩ primary ndarĩ mũndũ kĩrathi gitũ ndarĩ mũndũ ka kanini mũno I was the youngest na ndaharacagwo mũno ndahũragwo nĩ imwana ingĩ ndahũragwo nginya ũguo kũnyanyacwo rĩu mwarimũ wĩtagwo Mrs Mwangi arĩ class teacher witũ kĩona ũrĩa ndanyanyacwo nĩ andũ rĩ kiuga rĩu nĩ ngũtuĩka prefect nigetha ngohotaga kũmandĩka na ismeka rĩu manjitigĩre nĩho ũtongoria wakwa wambĩrĩirie na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu kijana mũnini rĩ nĩguo wanjĩrĩirie kuona ũhoro wa kwenda ũtongoria? Nĩho ndambĩrĩirie kuona ũhoro wa ũtongoria ngĩthiĩ ũguo ngĩtuĩka head boy ngĩthiĩ nginya Othaya Boys ngĩtuĩka captain hau nĩho ũtongoria wakwa wothe wambĩrĩirie na ngĩkorwo na ĩyo aspirations cia gũgatuĩka mũtongoria na gũserve bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kijana he ũndũ wanjĩra atĩrĩ na ngwĩte kijana na ngwĩcia ndũkũigua ndakũnyihia ndũnyihĩte tondũ nĩma. Haya kijana reke twarie ũhoro wa rĩrĩ wanjĩra ũrutaga na Youth Senate. Youth Senate nĩ kuga atĩa na nĩkĩ ĩkaga? Youth Senate Kenya Organization basically nĩ NGO ĩno ya non governmental organization ithuĩ tũrutaga wĩra na thirikari hanini na organizations ingĩ citarĩ cia gĩthirikari
wira witu ni gutetera mbeũ njithi hato na irahinyiririo ni thirikari na ku make sure opportunity iria thirikari yagĩgũkorwo ĩkĩhe mbeũ njithi ni maraciona na ku make sure atĩ nginya tenda cia ciheagwo mbeũ njithi ni cirakinyĩra mbeũ njithi icio tondu ũkoraga maita maingĩ athuri aya makoragwo maobici-inĩ macio rĩ nĩo mathiaga na tenda ici kana ciana ciao rĩu tũkarũmbĩrĩra maũndũ macio tuka make sure mũndũ mwĩthĩ ũrĩa wagĩgũkorwo akĩheo tenda ĩyo kana wĩra ũcio rĩ no ũrathiĩ naguo basically nĩ gũtwĩka na kũdeal na maũndũ ma mental health na nĩ tũkoragwo nginya organization na irĩtu madiraga na maũndũ ma airĩtu matigakorwo makĩ-involve kana marriages maũndũ macio mothe rĩu rĩ njĩra icio gũkinyĩria maũndũ macio ta rĩu ũcio wako gĩtũma atĩ andũ ethĩ makinyĩrwo nĩ tenda kana makinyĩre tenda cia thirikari makinyĩre iturwa cia ũtongoria mũhotaga gwĩka atĩa mũndũ ũcio mũkinyanagĩria na njĩra ĩhana atĩa munene witũ organization ĩyo itũ rĩ our president organization itũ rĩ nĩ akoragwo arĩ MP etagwo Gideon Ketel is a nominated MP representaga youth so rĩu ũcio tũtũmagĩra mbunge okorwo kwĩna bill twereteithie youth rĩ ta maũndũ ma help okorwo no rika maũndũ ma help kwaga gwĩtio certificate cio gũthiĩ kwetha wĩra mũcio mũmbunge nĩwe watoria maũndũ macio through our organization rĩu tũtũmagĩra parliament tũkakama up na bills tukacitwara bunge through him our chairman agacitwara cikadebate bunge tukamobilize fellow MPs fellow na magathi support bill yo nigetha youth mateithike that is what basically we do kana gũtwara petitions kwĩ offices cia minister kana wĩ parastatus rĩu petition ici nĩ nyume yandĩkagĩra kana nĩ mũndũ mũikaraga thĩ nĩ gũcoka mamba gũcokanĩrĩra inyuĩ enyewe nĩgetha mũkamenya nĩkĩ kĩragia andũ ethĩ nĩkĩ andũ ethĩ marenda na nĩ kĩratwara na mahinda marĩa mekuo nĩgetha mũkamenya mũgũtwara kana mũgũtwara rũhonge rũrĩkũ rwa thirikari tũkaga hamwe ithuothe nĩ tũkoragwo na mĩcemanio weekly rĩu nĩho tũthiaga tũgacemania tũkamenya o mũndũ kwĩ mũndũ umĩte Marsabit kwĩna mũndũ umĩte Mombatha kwĩna mũndũ umĩte Nyĩrĩtani mathĩna ma Nyĩrĩtimo ma Mombatha na timo mathĩna ma Kajiado ko tũgoka ithuothe tũkorwo atĩ thĩna wa kaunti yanyu nĩ ĩrĩkũ thĩna wa kaunti ĩno nĩ ĩrĩkũ tũgoka hamwe na mathĩna macio mothe tũkama consolidate hamwe tũkamatwara kũu nĩ ũndũ wa gũikarania na rũhonge rũu rwa Youth Senate makĩria tondũ rarora maũndũ ma mathĩna mothe ma bũrũri wa Kenya no nyende ũhe mathĩna matatũ marĩa ũrona makĩgia andũ ethĩ maria common tigaru maria me isolated kana me kũrĩa tũgiga domiciled tũgiga me kũndũ kũmwe rĩu maria mothe me bũrũri mũgima rĩ common mathĩna matatũ ma andũ either me boy child kana girl child anake kana airĩtu nĩkĩ maragĩka nĩ thĩna ũrĩkũ ũramagia thĩna wa mũnene thaa ici tũrona mbeũ njĩthĩ rĩ na nĩ ũĩkaine bũrũri mũgima rĩ nĩ kwaga wĩra mbeũ njĩthĩ matirĩ na mawĩra na history ya Kenya kuma yambie nĩ iko kwĩna population nene mũno ya mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ ĩno nyingĩ yayo rĩ ndĩ na mawĩra koguo that is unemployment that is one another thing kĩrathiĩ na mbere nĩ kwĩna mental illnesses kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩo wakora thikũ ici mbeũ njĩthĩ wakora mũndũ nĩ arutire muoyo ũyũ ũngĩ nĩ ũragire mwendo wake kana brother yake gwakorwo kwĩna mental illness that is another thing ĩrathumbũra mbeũ njĩthĩ na maũndũ ma drug abuse macio nĩmo ingiuga thaa ici in the common modern society marathumbũra mbeũ njĩthĩ unemployment drug abuse na mental illnesses karĩ kĩhete andũ a mũkũrũ nĩ tondũ maranjĩra ngũgeithie na hinya ũguo andũ a mũkũrũ nĩ ndona rĩmwe o hĩndĩ tũraria rĩ no njikaraga ngĩthiaga kũrĩa ngarora nĩ atĩa mũrerana nĩkĩo mekĩire kana nĩkĩo wĩkaga nakuo nĩkĩo wĩkĩte kũu mũkũrũ-inĩ tondũ andũ makĩnjĩra ngethire njambe ya kwanja mũndũ wĩtagwo Kajoni Mũini anjĩra nginya nĩ yaniko yaku ya haraihu Kajoni Mũini nĩ yaniko yakwa haraihu nĩtũkoragwo na Mũini gwitũ gũkũ family yanyu nĩ Mũini Kajoni nĩ witũ nĩ family citũ na nderwo harĩa wanje nĩ chapaki rĩ kũrĩa kwa John Njagĩrĩ na hau werwo njera bate nĩ area nĩ kũndũ kũbure ũikaraga ndio randa kwa gũcemania na andũ hau nĩho mũciĩ nĩho njamanagia na mbeũ njĩthĩ moka tũgateretanga tũkarũma kanyamũ tũgakunda kanyamũ na mbeũ njĩthĩ tũkamenya maũndũ ma mahatũkĩra na tũkahota tũkũmateithia wajua tũrutanĩte na andũ a mũkũrũ-inĩ andũ a mũkũrũ-inĩ tũrutanĩte na kũndũ kũraihu tondũ niĩ 2017 nĩ ndendaga kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge mũkũrũ-inĩ ndarĩ mwanake mũnini mũno hingo ĩyo ndarĩ 23 years old nĩ ndaugĩte nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa mũkũrũ-inĩ MP na ngĩka campaign mũno no ndiatuĩkire successful no nĩ manyamũkĩire na wendo mũingĩ mũno na makĩnyenda mũno kwanja mbeũ njĩthĩ atumia na athuri rĩu nĩkĩona magĩkwĩra ũngeithie mũno tondũ tũrutanĩte haraihu na nĩ ndĩmatetagĩra igua mena gathĩna manjĩta nĩ ndĩtwaraga kuo na tũgateithania ndĩigũgwĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu wĩ 5 years waica ndĩ 5 years waica he ũndũ ũrenda na mũkũrũ-inĩ thaa ici nĩ thiĩte ngathikĩrĩria athuri aya maikangĩte tũmĩaka a baba witũ ngaria na atumia maikangĩte tũmĩaka mami witũ ngathiĩ kũrĩ atongoria kanitha tũkarangia nao ngathiĩ kũrĩ atumia thoko tũkarangia nao na ngathiĩ nginya kwĩ mbeũ njĩthĩ tani airĩtu
anake mbeũ njĩthĩ tani ngamathikĩrĩria na niĩ ngethikĩrĩria onani na ndamathikĩrĩria ũguo othe maranjĩra atĩrĩrĩ Njoge itũ manjĩra mangĩenda nũgame gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa gwitũ Rũgĩ ward ona ni ndethikĩrĩria rĩ ngauga nĩguo ndĩrenda na nĩo andũ makwĩrĩte ũguo nĩ mũgambo wa andũ noguo mũgambo wa Ngai koguo nĩ ndĩmathikĩrĩirie na nĩ ndĩrutĩire kwĩheana ũnini wakwa ndĩmatungatĩre mangĩhe gĩtĩ kĩu kĩa MCA gĩa kũrĩa gwitũ ward ya Rũgĩ kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra na ngũkwĩra ma mũndũ ũrĩa ũrarũgama gĩturwa kĩa kwanyu rĩ agũkoha nake ehoere kĩ ehoere kuna tũgakwendera ũhotani makĩria wĩta mbeũ njĩthĩ no reke tũke ũhoro wa ũtongoria kana maũndũ macio tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ nĩ ndĩrakĩrwo ũguo ngacaya nĩ kuona atĩ andũ ethĩ nĩ mara wakenja nĩ maingĩrĩire ũnyui wa njohi na makaingĩrĩra ũhoro wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩcio citagwo cia ndũgũgio ũgwĩciria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria andũ ethĩ kũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia gĩtũmi kĩnene mũno kĩa maũndũ maya rĩ nĩ gũte mwĩhoko mbeũ njĩthĩ nĩ mateire mwĩhoko tondũ gũkora mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ mathomire magĩthiĩ macukuru magĩthoma mena hinya mũingĩ mũno na mena ũhoti tondũ ũgũkora mbeũ njĩthĩ rĩ matira-involve nĩ thirikari na ũtorĩa tũkugaga atĩ mwanake munini kana mũirĩtu munini wĩna mĩaka kuma 18 nginya 35 ũcio nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũcio nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno koguo hingo hinya wake ũraga gũtũmĩka nĩ thirikari rĩ mũndũ ũcio agathiĩ into depression agathiĩ into drug abuse tondũ thirikari ndĩramũtũmĩra oya tũkugaga nĩ atĩ thirikari make sure anake ana airĩtu kuma mĩaka 18 nginya 35 maheo wĩra nĩ thirikari tondũ ĩyo nĩyo the labor ĩyo nĩyo labor tũkoragwo nayo Kenya ya youth na youth mangĩheo wĩra ũcio hinya ũcio ũtũmĩke nĩ thirikari bũrũri no ũgĩe mbeca nyingĩ mũno na tũgĩe mbeca tũhote gũkorwo bũrũri ũhote kũ develop tondũ mwanake mbeũ njĩthĩ ona ũngĩmwĩra athiĩ barabara rĩ nĩ kĩndũ chap koguo hinya wa mũingĩ menaguo rĩ handũ tondũ matirĩ na wĩra rĩu mathiĩ kũũtũmĩra handũ harĩkũ handũ hangĩ rĩu ũkona rĩu tondũ mũndũ nĩ mwĩthĩ ena hinya ena ũgĩ na ndaraheo wĩra nĩ thirikari kana thirikari ndĩramuonia ũrĩa angĩhota kuona kanyamũ mũhuko kana ũrĩa angĩhota gwĩteithia rĩu ũgakora nĩ magĩire depression na depression niyo makagĩria kũmĩkiua na kũnyua ndawa cia kũrebia na njohi rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa ũinũkĩte gĩcagi kana hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩaragĩtwo no ũrakĩruta maũndũ ma andũ ethĩ wĩ nginya gũkũ Nairobi nginya megũteithia andũ a kũrĩa mũkũrwa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwakora andũ mũrathoma nao nĩ maingĩrire njohi-inĩ nĩ maingĩrire drugs-inĩ mũndũ nĩ ararigwo gwĩka atĩ arakwĩrwo na njina kĩni na mũrathoma nake mĩaka mĩnini hau mĩhũtĩ ũndũ ũcio ũkũhutagia na njĩra ĩhana atĩa ũndũ ũcio nĩ ũhutagia ngoro yakwa mũno na nginya ngaita maithori ngoro-inĩ ĩno yakwa tondũ rĩmwe nĩ ũthiaga gĩcagi ũgakora mũndũ mwathomaga nake na wakora mũndũ ũcio tarĩ ũthiaga gĩcagi ũgakora mũndũ mwathomaga ona nĩ agũcindaga mwĩ primary nĩ agũcindaga nĩ aperformaga wega gũgũkĩra no tondũ tuge aciari ake matiarĩ na ũhoti wa kũmũtwara high school kana college wakora mwanake ũcio nĩ aingĩrĩire drugs ũkauga atĩrĩrĩ mwanake okorwo nĩ onire tu guoko mũndũ ũngĩmũnyita guoko ona angĩrĩ haraihu kũngĩra kana nĩangĩthiĩte haraihu koguo ĩyo nĩ ũndũ nduraga mũno na igũturauga thirikari kana the community kana the society make sure anake yothe na airĩtu yothe ĩmarore na ritho rĩa tha ĩhote kũmateithia tondũ anake angĩ na airĩtu angĩ kũu manyuaga ndawa cia kũrebia kana makainvolve na maũndũ ma wĩici nĩ andũ makoragwo na ũgĩ mũingĩ mũno no harĩa matakoragwo na mũndũ ũngĩ manyita guoko atĩ mũndũ ũyũ mwanake ndamũnyita guoko ndĩmũtware haha gabere wakorwo gũtirĩ mũndũ amanyita guoko gũtirĩ mũndũ enda kũmateithia rĩu magakorwo wĩra wao no gũkorwo kũu gĩcagi kũnyua ndawa cia kũrebia ũgĩikũrũka na hau hanyu bara-inĩ ũikũrũka na bara ĩyo yanyu na hau kĩanda ũhĩtũke ngamwa ũikũrũke biũ nginya ũhũre gakona karĩ ndirarika na hau hetagwo atĩa nyona hakĩendio ndoro na rĩũmba na ngona anake acio magĩkua indo na ciondo rĩũmba kũrĩuta kũrĩa kenda makarĩiga bara-inĩ ngona andũ acio anga nĩ marĩhagwo ũru tondũ warora ũkona mũndũ ũcio rĩ ona akĩruta wĩra ũcio na ndoro nĩ iroka gakuo kana rĩũmba rĩu rĩoka rĩgakuo na tĩri ũcio ũkoga gakuo gatwarwo Nairobi rĩ nĩ atĩa mũngĩka na ndenda tũcarie solution tondũ tũtingĩgĩtũra hĩndĩ ciothe tũroraga thirikari igũrũ ĩyo industry hau ĩtagwo ceramic na ĩ wadi ĩyo ya gwitũ ĩyo Rũgĩ handũ na hau hetagwo Mwerũ hau nĩho hetagwo Mwerũ hau hetagwo Mwerũ hau nĩho ĩkoragwo na nĩ ũndũ nduraga ngoro yakwa mũno tondũ ũcio tĩri ũkoragwo hau nĩ tĩri ũcio o torĩa wiguaga Mwangi wa Iria akiuga maĩ ma Mũrang'a nĩyo ngũrũndi yao nĩyo thahabu yao tĩri ũcio wa kũu gwitũ ũcio tĩri tondũ nĩguo ũtũmĩkaga gũthondeka tairũ gũthondeka ikombe gũthondeka thani iria cia kaurũ tĩri nĩguo ũtũmĩkaga gũthondeka indo icio na rĩu nĩ ũndũ mũru mũno atĩ tĩri ũcio gũtirĩ mũtongoria ũrĩ woka kana nĩ MCA kana nĩ MP akauga atĩ tĩri ũyũ tũngĩũtũmĩra tũteithio ta andũ a Mũkũrũ kana ithuĩ ta andũ a Rũgĩ tondũ tĩri ũcio watwĩkire rĩu ũgĩthiaga ũkoywo ũkendio special andũ makauma Nairobi mokaga Nairobi na marori makawoya
tĩri ũcio makagũra becũ makagũra igana magana merĩ ũgoka gatwara gũkũ Nairobi ũgateithia itonga cia gũkũ Nairobi na tĩri ũcio ũngĩmenyererwo wega ati MCA athiĩ gwĩ county government kana MP athiĩ gwĩ national government tũhote kuona watu ũngĩũka hamwe kwa industry nene mũno kundu kugwito kwa rugi ati ona thani ukirera kuga ati thani ino tĩri umite rugi niguo athondekire thani ino ndirarira tondu ngicreate a lot of employment opportunities youth acio matindaga kuo uguo barabara matari na undu ma gwika ri kugia kwa industry njega hau tĩri ucio menyekane uria ugutumika na ugutumika na uhote kureha guku Nairobi na njira njega ti ucio wa becuri no create a lot of employment opportunities kwe mbeũ njithi ya kuu na kuitora riu riothe ria rugi ria mweru koguo tĩri ucio iyo ni thahabu itu ya andu a mũkũrũ-inĩ koguo gitagwo tumemenyerera how njire ha unemployment makiria kwanyu no hakona solution ni ngena solution ya youth ya gwitu rugi na one of the solutions to make sure your industry ni atuika industry ra recognize on the county government or the national government nigetha ihote kuheo mbeca cia kumikuria gwakwo nyumba hau uria indo icio cire process uguterio cio rikuagwo nigetha create opportunities kwa itura igima mahote kuona mawira niki kigiragia andu ethĩ munyitane tando ndirarora ngona wajira muna youth senate njigua andu angi metagwo youth alliance ego kwina daughters of mountain kwina sons of mountain ndikanirira nira registrwo kwina ikundi mwamu cia andu ethĩ ngarigwa atiriri he handu hakoragwo na a platform ya ati andu ethĩ meciria mao mothe no macokererio handu hamwe ma present me kindu kimwe kana andu mathiana na gikundi kiao mbeũ njithi ingiuga tutikoretwo na unity of purpose tondu ukoraga andu ni kwiyenda wakora ati mundu tuganĩtio gũtuikanĩtio gũtũraikania gũtama ya theru wakora tutie aya maenda gũthie mwena ũyũ maenda gũthie mwena ũyũ aenda gũthie mwena no rita rĩrĩ tugĩte ũndũ ũmwe ithuĩ ta mbeũ njithi nĩ tũgũka hamwe tũngane ithuothe nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota gwĩbanga hingo ya gĩthurano gĩkĩ kĩa next year na nĩ gũtũuga atĩrĩrĩ Njoroge next year ĩtũtionie nginya Mount Kenya Foundation ĩgĩta presidential candidates ona ithuĩ mbeũ njithi ithuĩ tũgwĩbanga Kenya twa youth kuma Nyeri kuma Murang'a kuma Nyahururu tuthie gutuge tuka youth ithuĩ ona ithuĩ twamwita ta presidential candidates twete Ruto twete Raila twete Mudavadi acio othe menda gutuika president tumete otara metwo ni Mount Kenya Foundation tumuria atiriri tondu ona Ruto Jesu hingo amairwo Jesu erire arutwo ake mamubuate makimuria atiriri tondu ona ithuĩ twagubuata ithuĩ tukeyonera ki niguo mamuririe etiguo ona Jesu ri mwega ate no mamurie kiuria kiu koguo na ithuĩ youth tondu ni ithuĩ twina kura nyingĩ ona ithuĩ acio mararugama president ri ni tugubanga micemanio tumete tumuria atiriri ithuĩ twamuhe kura citũ ri kiroma gitu ri kana inyuĩ mugatugaira ki kiroma gitu gĩgakorwo kihana atia kana mugatuheite irĩkũ tumenya atiriri parastatos ri tukona ite ici county governments ri tukona ite ici kwa ministry ri tukona gĩkĩ kwa nomination tukona mete kwa ndangĩhota kũrehe mũndũ ũngĩ family-inĩ yake ta mũtumia kana mwana mũndũ ũcio agate mwĩhoko akona no erutire muoyo wake na korati kati ona nywe vijana ni murakorwo na pressure nyingĩ mũno kwĩ ati wa babas ni maramutunya tuhiki niguo ndona mũndũ andĩkĩte hau mwĩre atwĩre ati ithuĩ anake twatigirwo gũtirĩ gwitũ kwega kairĩ tũndathi gũkahenia karenda wa babas tondu wa babas mena mbeca ngatigwo itarĩ na mũndũ mwĩhoko kaga nĩma it is not a laughing matter tondu nĩ wakora atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ ona mwanake ona kairĩtu gake rĩ nĩ gũkorwo na ũhotekeku atĩ no atunywo nĩ mũndũ wĩna mbeca mũthuri na nĩ ndĩra airĩtu aitũma matũiguĩre ta mbeũ njĩthĩ mamwĩtĩkĩre ũguo mamwĩtĩkĩre oguo tũhana matwĩtĩkĩre oguo tũhana twambie harĩa thĩ hamwe tũthiĩ tũinũkĩte ũguo na tũgũthiĩ haraihu matige kwenda maũndũ ma wa baba matwĩtĩkĩre matwĩtĩkĩre ũguo tũhana na mĩaka itũ Tareke ndĩyũrie atirĩrĩ tondu twĩgũtiria twĩna kĩndũ ndagĩka 10 ũguo na nĩngwenda twĩyũrie ona tũgĩthiaga tũrĩ ta andũ ethĩ bata wa mũndũ mwĩthĩ gũkorwo harĩa iraihũrĩrwo nĩkĩ gũkorwo harĩa national table harĩa iraihũrĩrwo national cake kĩgayũ mbeũ njĩthĩ no nginya ikorwo hau tondu wa rĩrĩ twĩ part of the country ithuĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo na mbeũ njĩthĩ na kwĩna andũ maikangĩte tũmĩaka kwĩna andũ hau me gatagatĩ na kwĩna andũ arĩa akũrũ na ithuĩ ingĩ twĩ almost 60%. Koko ndũgĩkorwo atĩ ũrabanga thirikari na ndũra involve the high percentage of the population tondu ĩyo nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ waingĩ mũno koko ndũngiuga atĩ ndĩrenda gũbanga maũndũ ma thirikari no andũ arĩa aingĩ mũno rĩ ndũkũma involve koko no nginya ũma involve makorwo hau mamenye kwara
no me no nginya andũ aya athuri aya tũhete gĩtĩo mako mawĩra-inĩ no nginya matu involve tũkoragwo kũu nĩko tũhote kuona ũrĩa mekaga maũndũ nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkinya mĩaka yao tũgakorwo tũkĩmenya gũthiaga na mbere koguo matingĩ tũtigathwo tondũ matũtiga thutha rĩ tũkahota kũruta mawĩra macio maruta thaa ici koguo no nginya matuonie kwara wega na mangĩtuonia ũguo mangĩtũhe mawĩra thaa ici tũigana ũguo twĩna mĩaka ĩno itũ kũrĩa rũgĩ gwaku rĩ kũu rũgĩ kwanyu rĩ nĩkĩ gwĩkagwo andũ aingĩ nĩkĩ mekaga nĩkĩ andũ aingĩ marutaga mawĩra marĩkũ andũ aingĩ kũu gwitũ nĩ arĩmi a kahũa na kũrĩithia maũndũ ma iria tondũ nĩ kũrĩa gwitũ nĩ kũkorwo na iria mũkũrĩ nĩ tũrĩ iria ritũ rĩtagwo royo koguo gwitũ mũno nĩ maũndũ ma iria na kahũa macio nĩmo maũndũ ma kũrĩa gwitũ rũngĩ nĩmo bamĩrĩ nyingĩ cikoragwo cikĩruta mawĩra macio merĩ maũndũ-inĩ macio rĩ mĩeke ya mũndũ mwĩthĩ ha mĩeke ya mũndũ mwĩthĩ ti mĩega hau tondũ nĩ wakora rĩu mĩgũnda nĩ yanyihire kũrĩa gĩcagi mĩgũnda nĩ yanyihire koguo rĩu nĩkĩo ũrakora atĩ mbeũ njĩthĩ kũu maũndũ maya mbeũ njĩthĩ mũno makoragwo magĩka nĩ wĩra wa taxi kana nduthi maũndũ macio merĩ nduthi wĩra wa taxi mawĩra ma mũjengo tondũ rĩu wathiĩ kũrĩa nĩ kũrĩma ũhoro wa ng'ombe rĩte mbeũ njĩthĩ nyingĩ mangĩhota kwĩgũrĩra ng'ombe icio ningĩ ng'ombe ĩna mũthee na mathĩ na ĩna mũthee na mathĩ harĩa mũciĩ na karia no karĩa gakũnyuo mũhĩa kahũa mĩgũnda nĩ yanyihire koguo kahũa no kanini kaya mathĩ waku na mamu wanyu mekaga te magatwara makona kanyamũ kanini mũicowe koguo rĩu mbeũ njĩthĩ ĩtigĩtwo maũndũ ma nduthi gũtwara nduthi mũjengo maũndũ ma barabara ũguo na maũndũ ma taxi basically maimagĩra hau mĩhũtĩ gwetha science rĩu mũndũ akaimĩra ũgakorwo na hau kwanja mĩhũtĩ he mũtĩ mwega mũno wa mũgumo tũrĩ hau mĩaka mĩingĩ mũno hau nĩho njeci ĩthiaga ĩkahorera ona ni no thiaga ngahorera hau rĩmwe na rĩmwe mĩhũtĩ nĩho mburoti haitũ nĩho mbeũ njĩthĩ thiaga hwaĩ-inĩ ĩkahorera ĩkaria maũndũ mayo ĩhoreire ĩtarĩ na ũru tarĩu mwaikara thĩ nao rĩ ũiguaga makiuga atĩa tondũ harĩ maũndũ maugaga rĩu we wĩ mũtongoria wao nĩ waragia maũndũ-inĩ mao no mũkĩaria hĩndĩ mũraria story rĩ nĩ ũiguaga kwĩna mwĩhoko mbeũ njĩthĩ mũkĩria ũguo nao mangĩthiĩ kwarĩrio nĩ mũndũ rĩu ta niĩ ingĩthiĩ kũu kana mũndũ ũngĩ athiĩ kũu kana ingĩ specifically hakwa ingĩthiĩ kwaria nao rĩ nĩ iguaga nĩ makwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ kĩndũ tũrenda rĩ no mũndũ ũngĩ tũnyita guoko hanini tondũ mena wendi ũcio wa kũruta wĩra mena wendi ũcio wa kũgĩa kanyamũ kao mũhuko koguo mauga atĩ mũndũ tũngĩra tu mũndũ ũngĩ tũnyita guoko kana nĩ mũheshimiwa kana nĩ organization kana nĩ thirikari ũguo noguo makoragwo makĩenda mũndũ tondũ matirĩ na mbeca mũndũ ũngĩhota onokorwo nĩ kũmahe tondũ nginya mbeca ici cia youth fund ũiguaga kwĩna cio citihotaga kũmakinyĩra tondũ ũkoraga tondũ rĩu mbeca ici cia youth fund ya gũthiaga rĩ ciheagwo youth no kamũira ũhetwo mbeca icio maratathi makoragwo wandĩkithĩtio process ĩyo koragwo hatũkĩirio nginya ĩgakũnogia na mũico ndũrĩheo ũkerwo weterere thiĩ ũgoka rũciũ tondũ icio mbeca cithiaga kwĩ youth no youth yao cithiaga kũrĩo nĩ youth ciana cia andũ acio makoragwo maobici-inĩ macio ciondo cicokaga o mĩhuko-inĩ ya andũ acio rĩu icio nĩ mathĩna atĩ mũndũ ũngĩhota kũmanyitĩra mahote kũheo mbeca icio tondũ aingĩ onokorwo ti othe makũhota gwĩteithia na mbeca icio rĩ mangĩheo andũ 10 ũtikwaga mũgwanja makũhota gwĩteithia na mateithie anake angĩ kana airĩtu angĩ o tao nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo kĩrĩma wa thũgũnũi mũndũ ũgĩtwo mwarimũ wa Karano Pipeline nĩ aranjũria atĩrĩrĩ kũrĩa nĩ kwĩna should Mount Kenya region vote as a block aranjĩra ngũrie kĩũria kĩu kũringana na mũndũ mwĩthĩ kũringana na harĩa tũkinyĩte ta bũrũri rĩ nĩ ngwĩciria tondũ nĩ worĩtio kĩũria kĩu nĩ ngathĩti ndatemerwo na waigire no ndoĩtio nĩ ngathĩti ya The Standard kĩũria kĩu na ngĩcokia na ngĩandĩka kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Standard ngiuga Mount Kenya ndĩgũkũvota as a block tondũ thaa ici haha tũkinyĩte rĩ maũndũ ma tribalism tondũ kũvota ta block niĩ ndĩciragia nĩ maũndũ ma tribalism kũrehe ũgabira atĩ tũravoti tu tondũ twĩ Gĩkũyũ ithuothe rĩ tũtware kũrĩa citũ ciothe hamwe koguo nĩ ingiuga atĩ o mũndũ ena meciria make o mũndũ ena ũgĩ wake we wenda gũvoti mwena ũyũ rĩ cagũra na mwena ũcio wenda gũcagũra mũndũ ũyũ ũngĩcagũra mwena ũcio tondũ nĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ũcagũre mũndũ ũcio wĩikarĩte ũguo thĩ rĩ ũkauga atĩ niĩ ndaikire kura yakwa ngĩikĩria ng'ania kana ngĩikĩria ng'ania koguo ndũkaugaga atĩrĩrĩ niĩ ndaikĩrie ng'ania tondũ twaikĩrie kang'ania tondũ atĩ nĩ kabira itũ kana ndaikire atĩ kũringana na as a tribe tondũ kwa maanisha atĩ we ũbuataga ũrĩa andũ angĩ marauga we wĩtũmĩre hakiri ciaku tondũ waheirwo hakiri ciaku nĩ Mwathani agĩkũhe hakiri ciaku agĩkũhe ũgĩ waku ũtũmĩre ũgĩ ũcio waku na hakiri ciaku gũcagũra mũndũ ona ũngĩhota gũgũteithia koguo na njĩra ngũhĩra wĩta mũndũ mwĩthĩ ũngĩtio kũrio ũngiuga andũ arĩa marenda gĩturwa kĩa president moka rĩ mũndũ okehoere kura mũndũ athurwo kũringana na ũrĩa arenda mũndũ oke no wĩthurĩre ũrĩa ũkwenda no tũthiĩ tũthure mũndũ ũmwe kaĩ twĩ ng'ondu atĩ twĩragwo ithuothe tũthiĩ mwena ũyũ tũgaikia ũrĩa ng'ondu cithiaga cibuatĩte tũthiĩ mwena ũyũ cigathiĩ aca nĩ tumĩte hau
na macio nĩ maũndũ ingĩ advocate for o mũndũ wenda kũrũgama president nĩo kehoere kura we waigua no ũmũcagũre rĩ ũmũcagũre waigua ndũkũhota kũmũcagũra rĩ cagũra ũrĩa ũkwenda we make your own decision tondũ wĩna hakiri ciaku. Haya mũrio horo wa mbeũ njĩthĩ kũrega wĩra ati kono tika mbeũ ici njĩthĩ mbeũ ĩno njĩthĩ ona wathiĩ hau na kĩrori uga nĩ wĩna mũjengo handũ kono thani marang'athia nginya marakũria ũrarĩha kĩ science irakinyia kĩ okay utikiaga adini abe ujithia makeregaga wira no ingi matiregaga aingi ni ametikagĩra mawĩra macio na nĩ ngũhoya nginya andũ acio makeaga be ujithia wira ri mamarĩhaga kanyamu kega tondu wakora mũndũ tondu nĩ mamia be ujithia matire wira ri mũndũ akaga kwĩ ati ruta wira wa barabara ruta wira wa kũruta muthanga ngari-inĩ akuheigana rimwe kana 50 to riu gukunyire tondu ni ona nduri na wira na ndureka andu ari mahi kanyamuke mari hei uria kwagiriire eni onako matire wira ri recognize them okay no mundu ota mwana waku Njoroge wa Githĩnji nĩ ndageithĩka aranjĩra etagwo Peter Gĩthũngũ Peter kuma Gĩthũngũri aranjĩra atĩrĩrĩ andũ ethĩ magũtarĩte nginyagia meciria mao na tũmonete wĩra-inĩ wa kazi mitaani na nĩ gũte gũtheri hatirĩ wĩra na nyonete take hari corona gap agikorwo tukihoka mawĩra ma moko nĩo tukwĩhokera mawĩra ma moko bũrũri-inĩ ũyũ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter nĩ kũratuĩka andũ iria labor market nĩ iranegena nĩ andũ ethĩ gũthaya mwĩna thayo mũingĩ mũno aca gũtirĩ no thayo nĩ anini mũno maregaga aingĩ nĩ amakoma makĩenda mawĩra macio tondũ ona ũngiumĩra barabara hingo kũrĩa kwa mabarabara rĩ ũkoraga mbeũ njĩthĩ marĩte raini kũu makĩenda mũjengo harĩa njikaraga ũgĩthiĩ hingo kũrĩa kwa mũjengo rĩ mbeũ njĩthĩ makoma ihũrĩtio ũguo makĩũria kana no monerwo kanya koguo aya marega nĩ anini mũno tondũ no arĩa aingĩ nĩ ametikagĩra mawĩra macio tondũ nĩ akwenda onake kũrĩa na airĩtu amarika manyu no nĩ mahirirwo mahu mũno ona matire na yani the early pregnancies nĩ gũkoretwo na maũndũ macio mairĩtu kũhirwo mahu na nĩ ũndũ mũru mũno tondũ thaa ici airĩtu titatene thaa ici airĩtu nĩ andũ maratongoria bũrũri ũyũ witũ nĩ andũ marathiĩ kũndũ kũraihu koguo maũndũ macio ma kũhira airĩtu mahu nĩ maũndũ magũkorwo mathirĩte tũhe airĩtu aya kanya mathiĩ cukuru mathome matuĩke andũ anene matuĩke arimũ matuĩke mandagĩtarĩ matuĩke atongoria koguo nĩ maũndũ moru mũno na andũ acio mekaga maũndũ macio rĩ thirikari yagũkorwo ĩgĩbuatana nao na makorwo magĩikio thĩinĩ gathi na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ndĩratũmĩrwo nĩ andũ arĩa marakwĩrorera andũ aingĩ mũno nĩ marakenio nĩ mũcokere waku wa ciũria na makanjĩra nĩkĩo tũrenda kũigua nginya andũ ethĩ ũrĩa mararia ta mũndũ geithĩkai thĩna wa andũ ethĩ nĩ kwaga kwĩhokeka na tamaa ũyũ nĩ Shujaa artist John Corona mũtirehokeka na mwĩna tamaa mũno nĩ mwenda gũtonga na ihenya mũno gũtirĩ mũndũ tendete gũtonga mũndũ wothe endaga kũgĩa kanyamu gake kanyamu angĩikia mũhuko ahotage gũikara tũmaica mega twakũrĩa na kũnyua wega rĩu na harĩa bũrũri ũkinyĩte rĩ ũtarĩ na mbeca nĩ kũrakorwo gwĩ kũritũ mũno koguo rĩu nĩkĩo tondũ nĩ maica harĩa makinyĩte koguo maica makinyĩte rĩ aciari aitũ matiate na mbeca mangĩhota gũtũ support nacio koguo mbeũ njĩthĩ aya nao rĩ tondũ matingĩhota gũtegemera aciari rĩ no nginya mambie kwĩyethera kanyamu kao kanini nĩkĩo rĩu andũ othe nĩ marenda kũgĩa mena kanyamu mũhuko tondũ nginya harĩa economy ya Kenya rĩ no nginya ũkorwo na kanyamu gaku mũhuko rĩu nĩkĩo na nĩ ĩrarutĩra mũno ũkorwo na kĩndũ mũhuko ĩkoneka ta ĩrateng'era ti gũteng'era nĩ harĩa bũrũri ũrĩ ndĩrogũgeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ Wakarura wa Nyũtũ anjĩra ngũgeithia mũno he mũndũ ũngĩ wacoka njĩra atĩrĩrĩ nĩ Njari Bemba JB kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ aranjĩra ategeithia mwanake ũcio nĩ wa gwitũ gĩcagi kũndũ wĩtagwo Rũgĩ kũu rĩu nĩ wandia ndĩrarũgama na mũndũ wĩtagwo Ndirango wa Famco rĩ etagwo Ndirango wa Famco aranjia korwo nĩ na harĩa Tambaya koguo ageragĩra hanyui agakinya gĩceceni kĩahũngwo agakinya gĩceceni akaingĩra na hao Tambaya kana Kanunga kũu nĩ ndĩkũĩ mũno ndĩkĩte campaign mũno kũu ĩ ũhoro wa kũhũthĩra iheo iria mwĩnacio mũrĩ ta andũ ethĩ ũhoro wa technology gũtirĩ na mĩeke ĩkũ mwena ũcio wa Rũgĩ gũtirĩ nginya polytechnic gũtirĩ kũndũ andũ magĩthoma kothi cia moko kwĩnacio nyingĩ mũno na no nyende kuga Minister wa ICT Joe Mucheru nĩ ekĩte wĩra mwega tondũ Mũkũrũ-inĩ is one of the constituencies ya ciakirwo ICT hubs koguo rĩu ũngĩthiĩ Mũkũrũ-inĩ kwĩna different places nĩ kwĩna free wifi wakora mbeũ njĩthĩ nĩ ahota gwĩka maũndũ ma online gũtũmĩra technology gwĩka maũndũ macio koguo kwĩna we appreciate that nĩ ũndũ mwega mũno na mbeũ njĩthĩ nĩ ahota gũka hamwe nginya gũtũmĩra talent ciao kwĩna technical institutes ciĩkũu Mũkũrũ-inĩ kwĩna Mũkũrũ-inĩ polytechnics kwĩna institutions ciĩkũu nyingĩ mũno atĩ andũ nĩ mathiĩ gwĩka tũkosi twa mĩeri 6 gwĩka ũcaruni kũmenya ũhoro wa gũthondeka ngari maũndũ macio mothe
kwena mashukuru macio mahota guteithia mbeũ njĩthĩ ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gwaka mangĩ maingĩ Kama ndo njira korora ugu arona ugituika mutongoria munene muno thiko ciokite Ngai araigo mahoya make ndanajira ritwa riake haya githijio na njita twaririo horo wa andu ethi na Ngai ndona kinyandikira ginya ritwa riaku ndonajira wita mundu nendikaga ukiendia mundu endagia biora niugaga ni ona niwe huragira ndabe ukaiga gwitu ni marauga no nie ni getha etuo ya ndu ni mamenya atiriri ukenda gwika kaundu ri ona wiheritwo inene ni ngugwita ona ngorora kaba njukage go prove age wrong no ni ngwiti rwa njira atiriri njita tuketwaria andu ethi na Ngai oguo ndanajira ginya ni atia kaundu kamwigie njoroge ni wega kuri ha mundu kuringana na wira uria arutite no ngegacoka kaiga andu ni matigo turiha tubesa tunini to Anthony Muringi uthigo turiha tubesa tunini getha mwanje ku atutiraruta wira kana tutira wira ni wari hamwe na kage ciringi 50 hakorire muthanga mugima igana ko ni kumunya haria wajira mwerui haria muremirie ndoro kuma kuria kiandarehe hana ndo ucoke muri haga igana riu ni kiandu mau ate nake ni maregete wira tondu mundu ucio amuhe igana onake iyo hinya othe atumite igana ni rikumuigana no ndirero atiriri waririe anake na iritu wa mukurwe-ini kwi muciari uranegena wa kuu ati ciana ciake itindaga hau kirorera TV na series na guthaka na kumira hau kambe mihote guthaka PS yani handu ona ndangiteithia mamu wao gwatura kana gutwira ng'ombe ona gutwira ng'ombe ona neruka kuria anake mena thayo kidogo mena thayo hanini no ti muno no ni tariria njamba icio ngi yarega riri guteithia muciari kaundu ona wetereire itondo no gietereire kwiragwo rurigiro tagiriria mukwa ona kawira kaura teithia muciari guteithia muciari kaundu riu ri anake ma oko we muci na muciari waku ri ni onaga aciari uria merutagira aciari aya ni merutire muno guturera na turi ingi tondu koraga aciari ni eri na mararera ciana nyingi muno aiko ni mahotire guturera turi ithuothe uguo turi ingi uguo ri ithuothe turi ithuothe no turemwo nio tutingiremwo nio tondu riu twicana ciana turi ingi na ithu ni mahotania na ithui koguo riu ri oko we muci na muciari waku ri uria rutire gukurera guguthomithia gwikira tumaundu ona we muteithie ndwaikaria hu ati no kwirorera television thie mugunda uhote kurima weje aru umurehere ki uthie kumugwira tumayo ko mutie na mai ma kwanyu umuteithie ku mucie tumaira here there ndugaikaria uguo ningi ati no gweterera mamu anyari ukakwe gya kuria na gya kunywa ni cege kuma kuruta na irutia kia mbogo ucio moyuthi ni oke gwitu tumuhuthure tondu ena kionekio na rero giko muthenya muthiko uthikia kia mbogo na irutia igaga ko ngiro gite kia president ri yakura mige no akahe haya ugegacoka kanjira atiriri haigeithika ni anganagia muno ucio mwanake ucio no wagwitu ndimubuataga Facebook page yake na najira ucio ndanajira ritwa riake asante sana ndina mwanake wathomire ku na agicoka agithio Thaya Boys agithie TUK akigraduate in 2019 but has been hustling here in Nairobi hajapata kazi no muteithiririe ari Thaya mwari nake Thaya Boys 2019 agithie TUK 2019 acio okay no ngeria hari ingihotani hakwa so agindo mina details yake ri offline ri no tumenya no tuoneka no tuhote gukimuteithia mundu angenda gukinyira kijana munini ona kuigirio kwa youth senate ona kionera maundu mekagwo ona ura ginya maundu maciragwo angigukinyira atia okay no anginyira through my social media handles kuria Facebook ni hota ku interact na mbeũ njĩthĩ muno njĩtaga gicoki weru koguo angĩndũmĩra message kuria Facebook ri ni njokagia na tukota gukorwo tuki-interact njokagia message ciothe nie koja cia mbeũ njĩthĩ ndingĩaga gucokia tondu no tanie taruhe kada ya njira atiriri ndamenyeka ni mwiritu kandika ndajira Njoroge nyumite kwa nyugemwa na the graduate ndaithiririo igikinya na PS Kifisho I believe he holds my future ndana ndungiandika ruri no kana kwenda kumukinyira ri kumukinyira kwika atia niki ndiramwira andu ethireke turute riri kumenya urenda gwitetera atia urenda niki urendia what are you selling itondo tarungira ndegera magera kuna na PS no nendo ingi no nginya tumenye uhoro wa gukinyira anene kana gukinyira atongoria no nginya ukorwo na kiri urendia haya na andu metikire utongoria wa njamba njithi oni Sami Mwangi kuma gikondi bareta Sami Mwangi gikondi 22 ni Japani ni nayo ni Japani ni muno iko na hinya muingi muno kugo no ukorwo gicoke Sami Gatheru andu ethi njamba njithi ni beoje andu aciari maturone na ritho ria mwaka urota matucagure haya njitagwo Njoroge ni we mwega ni njitagwo Disho ndugamagirira wira wa miako anake ni athayu muno ona ni atumia ingi miako ini niki kiuru by the way acha tuge ni kanyamu mama he kanini
Kamau ati jamba ici retro no rikana ritwa kenaga hokete mundu wa kibaru andu ekagwe hena kibaru te marika manyu ngegwire kibaru mwaimagira mukenete muno nigetha mugathie kwanja no ngigwa mwathi kwanja ta wiki imwe mugacoka Saturday hwaini mundu na kanyamu muhuko tuigwa tunogete ukagwa wi mwega muno no rihitwo koguo na nyinyi mukwenda mwitikire na mweririe andu acio ethi ona mundu etereire kamweke kaimena Nairobi kana kaimio kuria kariuma etikire kuruta kawira kau ke hau ni manima na njuge mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrutanĩirie tondu na mbeũ njĩthĩ ĩtie kũrorwo tondu ũngĩgĩkana Njoroge niĩ ndĩ na mĩaka 27 ndĩ na 27 years Dedan Kimathi akiambia maundu ma mau ari na miaka ta yakwa 1947 ari na 27 years otorĩa niĩ hana koguo mamenye ithuĩ twĩna hinya na twanaruta wĩra mũnene mũno oya Dedan Kimathi kuma nyĩra ambĩrĩrie mau ena miaka 27 na makĩhota kũingata nyakeru ona ithuĩ no tũhote ũguo hingo ya multipartyism matiba marĩa anake anini nĩ mahotire kũrehe multipartyism hingo ya Gĩbakĩ anake hingo ya Gĩbakĩ makĩhota kũrehe kĩndũ gĩtagwo economic revolution koguo na ithuĩ rita rĩrĩ youth rita rĩrĩ tũmenya atĩ tũkaririkana ona kĩ tũtũririkanaga mau Dedan Kimathi nĩ ũndũ wa mau tukaririkana matiba nĩ ũndũ wa multipartyism tukaririkana hingo ya mbeũ njĩthĩ ya Gĩbakĩ nĩ ũndũ wa economic revolution youth ya rita rĩrĩ tũkaririkana ona kĩ kĩreke mũcio nĩgetha Kamau akũrie ira our speaker arĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ mathoma degree na mathoma diplomas mathi kũria ira HR ramera meredo 2 years experience mekũruta kũ aragia atĩrĩ ngathani ngauliza ngapata wapi experience arutĩte experience ona one magi gũkũroraga maũndũ mũndũ mwĩkũria senate maũndũ marĩa magire kũlombe nginya kwĩ bunge nĩgetha eherie ũndũ ũcio wa mũndũ mwĩthĩ atĩ no nginya abatare experience na nĩ athomire Kamau ndũngĩaga ciũria igĩrĩ kwĩ njamba ĩno ya kuma kũrĩa rũgĩ mũkũrũ-inĩ good thank you geithĩka ndageithĩka mũno waria wega nĩ wega mũno Kimathi ena mĩaka 27 ena mĩaka ta yakwa aingĩrire gĩthaka akĩingata mũthũngũ woria youth ĩno ĩngĩenda gũkaririkanago na kĩ tageria kũmatara ũngĩenda we makaririkanago na kĩ niĩ ngwamba gũcokia kĩrĩa kĩu na mũsemo ũmwe na kĩmonimoni kwĩ mũndũ ũgire atĩrĩrĩ each generation has its own mission to fulfill it's up to them to fulfill it or to betray it koguo rĩ mission ya generation ĩno itũ nĩ ĩrĩkũ na niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ generation ĩno itũ rĩ kĩrĩa tũkaririkanwo nakĩo rĩ nĩ kũnina ũgabira na corruption niguo ngwĩciria na niguo ndĩrona kũrĩa kwagĩrĩire tukaririkana gwatĩ nĩ ithuĩ generation itũ yaninire ũgabira Kenya itũ kĩhana ta Tanzania na corruption nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Moses wa Gaicanjirũ Moses mũrĩgo wa Gaicanjirũ nĩ njamba njĩthio nake nĩ MC wa kũrĩa Gaicanjirũ ndageithĩka mũno haya mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Thanga nĩ ũmũĩ nĩ wakwa nĩ mũkũrũ-inĩ mũno nĩ mwecimiwa mũnene mũno anjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno wa Thanga nĩ mũndũ tũtambũrĩte mũno na ũteithĩtie itũra mũno yes haya wacoka wageithio nĩ Rose wa Ikundi nĩ mwecimiwa nake nĩ arũgamaga ndageithĩka mũno mathaa maitũ nĩ mathire no he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ndenda wĩthomere no oguo yandĩkĩtwo na capital letter na thoma na ndũkarege gũthoma ĩyo ya mbere biũ yandĩkĩtwo na capital letter ta thoma aretwo Paris aũrĩa kana ndĩ na mũndũ nĩ ngwende tondũ ndathoma nĩ thoma nĩ makaiganio nĩ ũgũcokia kana ũkenda gũcokia hĩndĩ ĩngĩ bungacokia hingo ĩngĩ asante sana tuma na njamba njĩthĩ ĩgwĩtwo Gĩcũkĩ wa Werũ ũngĩenda kũmuona wega mũno thiĩ harĩa handũ hetagwo Rũgĩ makĩria hau enda wetagwo Mĩhũtĩ na nĩ mũkwarangia nake nĩguo makorwo magĩtetera maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ ndĩna kamweke gaku we mũndũ mwĩthĩ ũkaga haha tũkarĩrĩria maũndũ maya ũkandũ makũmenye ũkawĩyarie na ũgĩe na ũgĩ mũnene mũno makĩria ma nginya wondũ wa ũtongoria namba itũ SMS nĩ 22480 twandĩkĩre kaũndũ gakwĩgiĩ niĩ na Kamau twakona-rĩ utakuja hapa na utie kindu gitagio mundu okari na okakeariri kana he kindu wero aca ona nenye mwanduga sawa nigucokereria thaa ithatura mohoro maitu na njira nguhi kahinda kadira kama watugire uhoro thengi muno mwiroreri nie tuna nderi tuna Njoroge tutire youth tutagwo junior elders yes titago kokuma asante sana thank you so much Kamau asante